Atumia aya marurunganite makienda thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na maabitha ruhonge rwa wathani wa matura matigirire ati kirabu kiu ni kiahingwo, makiuga kihinguritwo mugaru na uiguano wa kinyaniirio hindi ya mucemanio uria wiriga wa muingi na uria wagiririe irabu kuhingurwo mwena ucio. Haha mwakira ni mwona cukuru ha wakaria ho nikuo ciana citu ithiaga twanetwo haranio ku cukuru yo ni head teacher agitwira ciana ici iraruta kuciugo ingi tondu irekagio guku bara tutionaga toro riu ona ni moigwa mathina maria mambitie guku na guthukia muno atumia ara moka kwendia irabu guku matwiraga ati tuturana na gamfuti niki tutiwe nginya gwithamba turirimaga makiriaga na gutie kundu tukumatwara riu turera nginya badirisha ucio atuthikiririe na atuigue atwehererie njohi. Maugite kuma kirabu kiu kiahingurwo gukoretwo na wici muingi wa mahiu, indo cia nyumba o hamwe na irio cia migunda kwenjwo, mutugo uria maugite ndurakoragwo kuo na hau kabere. Ni tondu ona gikaro giakwa giathirire njohi ndacinirwo nguo igithira nduraga nderaga ciana ndeika iguru ria njohi koguo tutirenda njohi itura ritu na guthukia muno munene uria twihokeirwo ndathire gwake nyendeirio indo ndendire guthikiriria anjirire na njohi yaga itura ni arithia kunywa na kuu na ni umwe wakuga karadi njohi ni iracoka ni ndina miaka 5 ndaumire kwa muci ni tondu wa njohi iria itangiteithia atumia ni mwarenga atumia ito tutikwenda kuigwa mutumia ungi akithinika ringi toguo ndirathinika ndina kigiriko kingi muno kimenya ona ni ndare na muci wakwa no muci wakwa wathukirio ni njohi ndingienda kundu kungi kungithuka. Mirurungano ingi yanekika na hau kabere na gucungirira irabu iria ciahinguritwo gicagi-ini kiu na hau kabere kuhingwo, muingi riu ukihita gwika uria ungihota niguo gutigirira ati wendia wa njohi ndunacokereria mwena ucio. Oria atiriri cukuru tondu wi haha ri anene itu twinao ri na twina mathina itura ri na ino ni mecii ri ino ni nduka igitwo aratwirire ati uyu ni wira riu tugakiuria atiriri ni wira tutirarega no aratukorire guku tukomete itura koguo mutiracokia atumia turauga atiriri atumia njohi ni turendeka tutirenda njohi ni turendeka tutirenda. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.